Ngatho cia mwanya ngakunyita ugeni oro ringi guku ni kwa Mucene TV na ikondo hinyitaga kengere kau twika wa kuhinya nigetha twekiraga thinema wakoragwo wa mbere gukamukira na muthenya wa umuthi turaroraga video gakorwo karekererio na mundu gwitwo Mwangi Muthiora. Uyu no urakorirwo agiturehera ndeto ino ya DJ Fatso ati gukorwo ni ekoirwo kuruta mundu gwitwo Jeff Mwathi Moyo. No bibicha no urona kana thinema ino urona haha yatwika ya kurekererio oriri mundu gwitwo DJ Fatso auga muthenya wa rucio ni etete andu a media nigetha akorwo aikimariria. No hau tiho tukiri muthenya wa umuthi kiria giatuma ndimurehega thinema gaka ndrenda nguonie wega mbica ino ndenda umirore wega uhingurie maitho wone mwiri wa Jeff ukiuma iguru na kunyugutwo kuona mwiri uraikoroka ta kihiga. Ungirora hari uguo urona kamuti twikani urona wega hari uguo urona kamuti kindu urona kiagwa ucio ni mwiri wa Jeff uria kwirikanaga ni aikorirwo akiruga toria mundu gwitwo DJ Fatso aikoria akiandikithia ndumiriri ati Jeff ni kuruga akirugire. No ngirora thinema gaka ungikarora wega uhinguritie maitho manja na maitho ma thiini ni ukuona thinema gaka karonania nta kindu giaikio o rimwe na kindu giki giaikio ine nyagunyia ona hanini amukiaringa thi o ta kihiga. Ni kuonania kuhotekeka gukorwo mundu gwitwo Jeff kamuira iketio hau aikoretwo atakiriho. Ni kuringana na mbica ino ya ikirekererio na mundu gwitwo Mwangi wa Muthiora. Nake DJ Fatso ni akiuga muthenya wa rucio ni agita na mucemanio kuria mwena wa bypass ati nigetha akorwo haikiariria andu othe a media na nigetha muingi ukorwo ukimenya ndeto icio. O tukirio hau ri he nyingi ndeto yakorwo ikiyumiria ati mundu gwitwo DJ Fatso ni agikorwo akirikia kunyitana o kunyitana wa Kenya kuria mwena wa online kana kuria nenda-ini cio kinyanĩria kuga ati mundu gwitwo DJ Fatso ni akirite muno na ni aregete kwaria ndeto ici ru mundu gwitwo DJ Fatso ni onekete rita ria mbere kumira muingi-ini na kwira mafans yake esawa na we kiria kwenda no kihoto kia mwana uyu gwitwo Jeff itwike gia kuonekana. Thikiriria miario ihaha ya DJ Fatso akira Kenya onake ni akwenda kihoto kia mwana uyu gikorwo na ni mukurikana kana gikorwo gikionekana ya WhatsApp ya oni waku wigie miario ya DJ Fatso akorwo agetha mbeca na njira ihana atia akirina ni araikorirwo kuringana na riboti iria ciratukorire ni ati mundu gwitwo DJ Fatso kana iria Mwangi wa Muthiora arakirekereria haria mwena wa Facebook ni andikire na auga mundu gwitwo DJ Fatso ni arakorirwo agicangirwo na kuona ciringi 300,000. Ehi gitumi giki nikio giatuma mundu gwitwo DJ Fatso aicaria akiri aria makiri igweta guku bururi-ini uyu wa Kenya na muno muno aria maumite gicigo giki kia Mount Kenya. O turio hau ri kada yoikaine ta Prince John yugite ndigukira ringi amu riu andu aya ni magiukire muno. Hii ni andu ariku arakiaririria ni ugite ati wanaume mmeshindwa kukatia hawa warembo mkaona Prince Diambrebo. Thank you so much ni nyothe mukoretwo mukinumirira thiini wa channel ya Simon Kibe Original. Ni wego subscribe nororage uhoro uria turakorwo tukiaria haha na ugashare kuri andu aingi. Muthenya wa muthi ni njerete gukurehera mwini witwa Sammy Boy kuria njera ya Naivasha. Umuthi njerete njera ya King'ong'o Maximum Prison ino imwe na Wanyeri. Ndashimania na mwanake wi haha onake ni muini gwiciria kwina aini aingi muno me njera. Ni kwenda twire mari guku bururi-ini wa Kenya. Wa mbere ari mundu gwitwo Kenny wa Muthithi kuma kuria kaunti ya Murang'a no uria ni muthiriti wa kuhe muno na mundu gwitwo maito wa kaunti ya Murang'a uria wari maito wa kaunti ya Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege. Tutanagithie muno reke tukiambe tukirore ndumiriri iria Kenny agikoragwo agitumira kande no igugitwo Prince John. Nacio ndumiriri icio cihana hata tathikiririai wihigwere mundurume agikatira kana agigicogotha kana akemereria mata mundurume uria ungi. Ihimane matuko mariko turi kare matuko maria ma muthia maria kwerikanaga ni gugakorwo maundu ta maya ma magigi.
nĩ mũkũririkana ngĩmwĩra hau kĩambĩrĩria mũndũ gwĩtwo DJ Fatso rũciũ nĩ akorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo press kana ageta andũ a media nĩgetha akorwo akĩmahe ndeto nĩkĩ gĩagĩthire na mbere. No rĩu wene Green Sport kana management ya Green Sport nĩ yugĩte ndĩgwĩtĩkĩra na gũtirĩ hĩndĩ ĩgetĩkĩra mũndũ gwĩtwo DJ Fatso athiĩ atware mĩcemanio yake kĩu kũndũ kũu. O kĩrĩa marenda nĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũyũ kana gĩa kamwana gaka gagwĩtwo Jeff. Rĩu DJ Fatso akĩrĩtwo nĩ agethe handũ hangĩ harĩa agũgĩka mĩcemanio ĩyo yake. Kuma gũkũ kwa Mucene TV, ngetwo Wandua wa Mwangi.